chifu huko na mwanamke yetu mwanamke alisema na mgoro kwa mwanyi de mkuto muri ya mwaga hii ona taduti hapa mwanai jaga no haye tai dumo todo mgoro kile na hakio kila bravo bosi yake tigai gokena ndigando maramwira o mawega amukoni reke haria wahingicika andu makurunge nigetha uthie we isene mundo wenere duty ne nyaga kaiba na to merugeni ala atira de kiti ugu amoro na rido ya murata Na kitioke kiothe oya moko maku na iguru as I welcome his grace Bishop Ben nigetha oke atuhe mugate wa muthenya wa umuthi nigetha tuthie na mbere na tũrarĩrĩrie mũgongona nĩ gĩkĩ. Karibu sana my bishop. Thank you. Karibu sana. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Si usalimie mwenzako mwambie ninakupenda. Mwile kwa belie na gikeno. Ikara mwini gwendete. Riu keheria ganja. Tuya omwe. Usoke huni Yesu roho. Amen. Unaweza keti katika uwepo wa Mungu. In Jesus name. Amen. Nije daga kibudi karaga mambo kuruku ini goti gakiume muno gatikanire na gatige ini kuruku gochinya maji takwa Ezekiel amen. Baba witu maundu-ini ma kiroho askofu wetu Bashira tunakupenda nitukwendete tondu mucerano mumweruo nimwetekeri nitukwendete muno na tugucukaga muno twina ndungu ona ira ni ramugurire thimu tukiuma Siaya. Bishop wetu Bishop Wangi, my brother and my long time friend, twina tugateri matogoretio ni Dionyo Boki Reverend Miroge ni njete Miroge muno na korwado asirika huko matiwe munjo ali musi na musi wake witagwo JCM na icio ni mwana Miroge mutiji kweka ona nirokite kuria kanitha ni ndinaragereka tondu ni nyiri muwe mutu wa Miroge riu na nitugutiyite na nikyo tuki muthenya wa ira ni ndirerite ndungu aria na Miroge umenye uria tukumutumira kindu tondu ndirona atugukinya na turaria no muno tukoretwo Siaya no ndu aranjira maririkana Miroge uria kwiri ya mulika ndiria te Miroge akinji no ririkana okinji ndaguka nducia kumekona totari wote na ndakwira twakurithia ngari turumire Siaya thaimo tukinyire guku thake na thaida nitukurigite ginya kwetu nigetha tutiragutiri uguo tutinakoma. We wanted to show you that we love you. Na Bishop Mwangi nyari yesugo njega muno ati turia timu imwe mwena uria turafunga ni mwena wa Saitani tuingirie bao ta 94 na nikio tukire gufunga bao mwena ucio riu angikorwo ni kuri opponent uikarite handu etereirio conoke riu bao ni ta 30 nona omuthaki ene omubira kiongo twamunengera aingiria twanengera Reverend Ben aingiria
Atugathirire ngimoka haha maingiria. Ona nona Lawrence nioka na ketheire kuingiria. Nona sasa wawili niokire ona akaingirie. Martin ni ona ona kianegero ahure hedi. Ugo mwena ucio ni ukurara wi munogu na mwena ucio ni ukurara wi muhothe. Tugathirire itu Reverend Kiongo, Reverend Ben, Reverend Beth, Pastor Frank, Pastor Navashi, tugathirire leo mari guku. Na ahuri biashara ndona kinywa maono migunda nithiraga nigorwegea andu acio the mokite ahuri biashara na imia itu aria mokite kunyitirira mirugi menyai hena bao masko. Praise the name of the Lord. Ashirika kanitha uyu ndimwendete ndimumwendete muno tondu mutukathiri wanyu ni okaga kure JCM ona riria kwari kuritu no kagana tukahoya na ngamwira ni kuri Ngai matwini. Praise the name of Jesus. Na ni mundu mwega uyu agiwa ukuona ndoka moko matheru uona imi murathimagwo oka na riria tukwaragia na Bishop Mwangi haha ni ndamwira hari no undu urahanika kanitha-ini uyu. Riria ukuona kanitha-ini wina atumia arika ria maitugu na ciugo icio mirugi ni ngwenda gucokera uria ndera Mwangi nigetha ucinyite karawe tu ndera Mwangi atiriri atumia acio rira mekirwo rwimbo haha mathie magira mirugi ndamwira ucio ni mukanitha Apostle Harry kanitha tikuyura nginya mwisho. Kanitha ni andu aria makuhete royalty. Praise the name of the Lord. Miakeo iri mukoretwo ha that loyalty ni kanitha na ndera Bishop Mwangi ndamwira nona atumia acio marina na mirugi hau ona ngihuru atia matingihura na ndamwira acio nio mamurugamiti hindi ria Petro ohiru mkwari atuingi muno no ni kuri gakundi kanyitanire gakiririkana hinya wa mahoya agithi kwihingira kumuhoya mani komoyaga ona kene komoimirira amoimirire ona nyo tugathiri Ngai aromuhe gakundi takau karirikanire ni gutonya guka rungufe kuhoera Petro Petro Mwangi atiriri atumia acio maraina na mirugi haria mbere ri mena iheci tuigana ogo mistake ya mirugi no ya ihagio ni iheci yao na mutiri mutumia ngaro yo ha atemeke muri toroneria so they understand him takidege yao they correct him tamwana wao they speak to him tamwana wao na makamuonia direction tamwana wao finally ndamwira atiriri rikanito ritigito hegeteyo kyo ukigasa mania mundu alikaria na ne akwa hegeteyo na atabora the anointing that you carry urushyo no Ngai na nikiona mitandao atore matoikagiria megwi ya rikanito. Praise the name of the Lord. Ni yamuno wona mutumia toyo social media mate agikuma uruma wono kadmio ni andu alikaria ono tungata ili oyo ni yamuno wona general akituhura tuhura wono atungate alikarito. Number 1 akijiyate hapo. Number 2 does he deserve? Number 3 why not me? Praise the name of the Lord. Icio nicio ciuria iria moranagia magacoka makara the faults of life no ngigeria kuosa weka kegwire nĩwendete mũtumia wakwa atĩrĩrĩ ona thimũ ĩno yakwa ĩyo oya kĩrĩa wethaga hori nĩ ũgakĩona arutani na niĩ ndĩrĩ kĩrĩa wethaga mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ
Praise the name of the Lord. Ona social media ni kile mega thing you itole no makione todore itana tuka bishop le dakiri muntu dakiri dakita mutumia dakiri muntu dakiri nyamo ni kile kwa divorce ya ng'ombe ni kile kwa boli divorce ya ng'ombe you break it to heart. So if you want to judge us with our past, you will get what you want in our lives. But if you want to concentrate with the present grace, the present grace is what matters. You have to accept that there is a time of turnover. There is a time of turnaround. Gainia kora mono na kamoria neke ojoragia. Dino yera maite benyi wadu oko mona mode tonu netwekire. Praise the name of the Lord. Dino wenda mi wenda maite hale mire oko mona. Dake mundo wake na past. And I cannot reverse my past. And it is there. Now the problem is the person who goes back into my past, because I no longer live there. I am no longer in my past. I am in my present, doing well, preaching well, touching lives, and apologetic. Bwana Yesu asifiwe. Pero wewe pia ndo makitu katika pamoja. Wa miragai. Ni tira ndo gai no ahoye mo kubona kanyoi. Ithano aliso no. Bwana Yesu atukuze. God does not call the perfect. He perfects those he has called. Utiri mundu wenye wana utari kale makawe hii wale na watene ona ndo kwa kilete huku matu ora na matu tindekara ona ne mali kale hii mali matane mangu etana tale kamenu no ni kama hii nyage ya benki yo wole hakuna ukila nanda tu kama taiwe mai kama ito moe kai adwana matu tindekara mai kama ono mo Maria matowe kai kama maito makia nekiru actually ni kujagia mojowi kwa rodi ni dane kuole mukamenya meya makwa mutiki menya gai nyangaro la mungu. Praise the name of the Lord. Mutiki menya gai nyasejagia mtu ama makilete ogo na nora ugenende roya bi muatai Facebook alma Bishop Ben na na makumanda to no ni ebi mwehia muno modosio akejokira minugi wokiriro tikuwa le kohana. Praise the name of the Lord. When you are called, when God approves you, never prove anything. Gaya kwa approve ya utidoki prove rado mauru na nikyo ni dakire gitigana na mauru masio tonazo kile kyo rangyo na utira tumia kuruma hura atumia corona ndio meiga kana ile makao ya geranga na social media kwa watu ni kinya wa yini uramo ne anu alita ya kwa ya bake menyo sio ni are we together le kuma hauri ya kolega lega mianyo gyo kagirete dakira fiore ne omoki mokeja kujena lu ne akinya hedi dokira kana okira abirore tono ne ali hedi okinya okara kira muya nokara mauru mare ko watu magokira totwa Bishop Monki totwa wotire tugitareria nitokwa de paragraph sida nyumo. Praise the name of the Lord. When we want to prove if we want to prove ourselves, nitokwa de ka na tukumira mahinda mengi muno mutibuthire. Riu nikyo nindaire ni muthi ngegira kirori ngikaba. Wewe ukanaga na ukanya na ipsia.
ukara rai kama no ndage disia atakuliho ndio ikaleta thimo the ukienda kuruma mundu ugacoka ukara thutha maundu maya mothe ndare woke ati ndagune kanake ati uzuko mumenyere wa ndwangani haria Ngai atoigite ndoro ya mundu wa Ngai ndituraga mwiri ugiaga mundu wa Ngai ndoro Ngai nyakagia kariwa ndoro yake ekoma Praise the name of the Lord. No anyita Ngai ndimwire maundu maria tuhunjagia nitwaje kumonania ati tutungatagira Ngai ukiatura iria mwena gutire kindu kinyitiriire mwena gutire kindu kinyitiriire athondeka njira nyumu tukamira riu ri Ngai agutuhe njira nitumigerei. Praise the name of the Lord. Without what is situation I encourage me rugende mwira atiriri never give up. Na gutire ke mundu muhono kuguku ati tondu Ngai no atane ati mwitaguka ino twetaga Ngai baba na gutire mundu ne thokara thitha gakiro ikara na gaka wewe na direct nomination na ukagira matwini sasa ithuothe twi maruini Ngai nginya unjira mwitigagira TV ni me maruini magithaitha Ngai ati ndukana nyime muoyo na ni gucaria mundu wothe ni gucaria caragia reke ni mwire andu makiaria menya ni gucaria tucaragia gutire mundu wonete vamo moro gatiriri karori gikehari na ni kwirutaniria muno na yana bekahutie karori gikari akikuru mundu na yana ngero gateka yana kabroke goko kona watu rekania matu sekana gira mundu karatathi ati ni kauna gaki lero ni nikagira matu ine ndayo direct nomination ithuothe mukuhori na muhurwo no nginya tukarwa magite-ini yacia na amwe taithura no ko twakinya matu-ini Ngai uge we maku ni mathomirwo withi etoka aria tuona gatari athi kuigwe maro we simama wama atiriri tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2017 nikiwe wala yego mwana ndio kinya mukuru wa kuwe kule ona kaigwe tondu wa mwili wikesa nini wala akanyure gutwikaga by faith wakorwo ni ati ntugekerwo thenema twaikara uguo tukerera miro ikarika tukauma tugekerwo ya sega wa wili ikarika sege twakwirora uguo tugatara maita maria kiremba kiana igothe kirora ile uguo wanaweza tuguze twaete uguo nini wewe uguo tuhorere uguo tonide menyaga nitire kamehia mangiconorithia Ngai ndire kamehia ti mangire gicono ko Ngai ugete itagi thondekete u mapano maria ma kiru tukona chairman wa kanitha eno ena musigo tukuna bagi kamulia chairman Ngai na mame tutungata mundu wa Ngai. Praise the name of the Lord. Tuikaru gutu rorende ne masika toka no ngerio hindi otonika kide nini gweda de muya ta Kristiani despite inegene le tuyuge makaramaka. Praise the name of the Lord. Ni usi unogo ni ruda isikira kema kaya movia dedikana ya rata ikujona tietaga to ni rona matu tukiro sia kai modhia akorera nesio broadcasters bana Yesu tukuzu atuikia magara ile ruo magara ile ni arata ona social media turakio no muthenya twahitania na ruthu rucio akera sege nake akera muvia nake akera bebe thina wa mundu ndoima kuraiu nie na mundu aile takale kwa akareke kwire mundu cio nionete kuraiu na no kinyo nake eka utonetio ginya kinkara ya kugatire kumanda tiga isera nao yeli tona mwanani oroidea kwa legenala endereire kwa bataibu mundu cio eka kundipado atiambia nako na kuma pia na kundipado akiambia mpena brenda tena katika kundi ndio kazi no kwa
mathire ni kuma ndatigaicera na ona no magere ko ndatigaicera na ngiye mini tu na mwarani ngoreni akwa no ndakeneire ni njetereire mundu ucio ni mwigire riu ngani ndenda kuhunjia ciugo cia ndagikani ndikwenda gwikira tondu mirugi mabiu na niguo kwirite akungaga ni kano na rucio ni gagataga no ndikwenda kwaria ciugo ici ira ucio murigainie ni hari maundu marabatara ihinda muinainie wega mwire hari maundu marabatara ihinda riu coko murore wega mwire ona nie he ihinda ndirenda andu merute kuheaga andu ihinda andu amwe ti oru ni ihinda mutamahete andu amwe ti athĩni ni ihinda mutamahete andu amwe matigakua matahikĩte mahe ihinda makanitha mamwe matigũtũra mene ni inyuĩ mũrarega kũmahe mahinda ĩtĩkĩrai kũhe andũ arĩa angĩ mahinda. People are not rotten. People are not bad. You are not giving them time. Just give people time. And they get out to eat. Number one, utoria. With the time, I don't mind utoria. Don't I get to be talking kanidai or I guess again. Atumia mama irani ndiye kijana wako ikania wita utoria. Tore joga tumia mama tere murudenyo bali ni atoria. Dia menyaga. Uria mojaga. No ndira shock ya kumenya. Ona ni ndero ya hano mothe. Mundu wothe wakirireirie Bishop Ben atuika pastor. Kayaro kurathima. Mundu wothe wakirireirie kiuga na katuone. Yeke kiamoro neke. Yeke giatu pastor neke. Mundu wothe wakirireirie Ngai witu arokurathima. Mundu wothe tani wanogio niwe. Mundu wothe tani watinde kuona muturire waku. Agikuhe ihinda mundu cio muhoyagire Ngai amurathima. Time comes with victory. Number two, time perfects people. We are not born bishops. Don't be ashamed to be a bishop. But with time, we learn to live like bishops. We start doing things that bishops do. It is time that perfects people. Bwana Yesu atukuzwe. Wana mutumia kwetu ureka tweza tunamwena wikike iko ine. Muhehida. With time mukoromo sio no akagarura wega. Munegere. Give them time. Sababu ndo muhikia hatini odoe wana muhehida. Time perfect. Down here, me no get the point that already na aga perori ni da moiri. Bwana Yesu atukuzwe. Ni da moiri. Give people time. Ni ndo tukiongea na pastor Mwangi na bishop Mwangi. Tutoire nao kwa timu ya Chelsea, mashabiki Chelsea, mashabiki Arsenal. Ona ziana ni akele kwa hiyo. Na ndio nitoka aje ni abereirie kanitha mundu na kyo kweli ma bere ya bere ya kanitha nyasafa nini atonga menya filme na ndio ni kwa hii gaba kucheza kidogo nje nini ya mundu ya ile kyoko wa panties. I give him time. Now look at him uraga ya mupeleke kama ni damu imia ihita kama ni damu ragie koro ili ando baka mena give them time. Yes. Naitesia mbele niwe wako. Naitesia mbele kanilo wako nenda wole. O si kweli ate kiere. Leo nani nisio jekago. Give people time. Time perfects people. Yes. Aturanda kuinga kai. Nani kukiko itokiete. Darani kio nuzio kugia.
hikio ndio sio ara hikio newe na muhe time ana hizo ado dikuisi niti amenya kana nini marite muno nini dura woni why are people entering so much into other people's lives leure diamo adomera tukiribira wewe kiribira wakai kamita watia yeah, we are in business, a serious business of kingdom. Success makes out. Give people time. I don't hear someone coming home. My entire Matwin. What will you do me? America this way. What more can you go? We know how to Andare kai tu sei che tutto che da tutti dai si kai va matwin io contra bisama che tu mi tematico ma mutumia ma mi tore amo kolo na mo tu na kio na mo kunganga to akaria nyanya dina lutia radio wona mwangi abona kete ni ndi menya magoro na maro ke kideni mwangi na ko ile hita magoro maro ke mwangi ka ai karama banda ke moyara Jesse is your own. Remember the man mo Jesse. What you can see whether you work hard. But we gave each other time. Look at us now. The guy who did it at social media. Give your age mates time. Give them time. I don't know why I need that. Praise the name of the Lord. I don't know why I need that. I don't know what I said here. No, I don't want to care. The others shall not put your honia. The king of Mokondoro, Tondo Antia, the one they twine. Nicolaya no Maricorania, was sent at Yaka in the cave. Okamera, Oleabi Managa, Angela Dianeno, Joeno, Adobaraconia, Nicolare Yosiano, Okamera, the Otabi Mete, Angela Dianene, Omote Diego. Hiyo siku ole maso kageri ole amoka aya urakire nyobeke na benenge ole aurathi managari ajira jake. Give people time. Eya no mahita adu manora kindu umuthi
Na usuni ngakura. Bwana Yesu atukuzwe. Karo wewe ukija hapo huyu. Ora na kinya no moreta ruda isiki goso na kulia koge na ngema festival na kunako. Karo yo damo yeye na tisha tira so fa. Na mvuto wale mutaro kulia Miriam. Kitiga todo na kina karo kahano. Na tura fa. But near the other iguru de ka kim drive. I gave her time. Tuga tana kina todo o kimwana iria. Niugo tiga wekira tumefito tu na tie kira tradisia mama sia rasta para ndio seze akenda wekira tu dress ona ka dress ka mwana ne imega kira ka dress ko na hana ta ora wata na mama duka but with time she is now a star on her own en korone dadi ne tanilia mwanoyo ne nikera sonoka alika mana konya ria. May time prove them wrong. Bwana Yesu atukuzwe. Nikuna ndo masomo ndo mahika. Sio dake hika. Mundu ina kana yudi hala mbele na nini na miaka 42. Kai ni atuko kwa mudhu. Wakora ni atuko ya mudhu. Wakorona bro wadage hika ma atogerio mudhu mwasoka mukona niyo ni atwaro murimo nawe oraragia turi wapi murimo ore othiete no uri kwajuka bamba we turi wapi ukaya kama tuogeria. There is something we call God of suddenly. I don't want to talk about you, God of suddenly will one day come into their lives. Kaya tuogeria mudhu. Wewe ukihikio wahika yona ikuyu. Kwera Mungu gani ndaku wewe. Ndame kila kiswahili hiki. Waje kama kiono kero tugatigida nini yiku. Mundu sio mwana ya watu kwa kero I take you now Rebecca to be my lovely wedding wife for life and for true God. Basi kwa kama mwana muri TikTok. Maita ba usoma. I am not matured to be a priest. Do my hita maamu sonrate. Tasadi ara yeku. Sadi ara yeku. Kaiga yatage kama udumu turene wa kuwe. Matume mahita masonore. Atwaya mane siya. Mutige kinyane na muturene wa kuwe. Kaiga yatage la gana mero weju jeno. Kaiga yatage na jeno on the moko yuma mero. Bigana mtu wale wana horo ya kauga ruosho ni ho sio kwa jetu ho. Mana nye time godomoru hamu halimunini muno ha. Nikwani mother mark in the book of Joshua chapter 10. Eda wo Adon Zedek. Mondosio lile Joshua ni ata itora ya ai. Na kireni na kireti deka. Ruoro kemo ikirako. Ageboire. Ndio kona na ya kimakiwi. Ruoro wa kuingira agoro. Umenye you are on the pathway that was sonoka. Gaina kabu nataka kiniambia mwangu reba tonwedo reba. Do you know your opinion does not count in God's decisions? Ndio kama ndio unataka ile kuigwa. Ati opinion yako de counta hado edigaga yaratu amatu. Praise the name of the Lord. Mudhuri osione ale muthamaki wa Jerusalem rĩrĩa amenyire atĩ Joshua nĩ ahota kũhũra ai akĩambũka mbara igũrũ rĩa Joshua na tondũ kwambĩka mbara agĩthiĩ mabũrũri mangĩ akĩanjia gwĩta athamaki agĩcokanĩrĩria mabũrũri matano akiuga atĩrĩrĩ rĩu ndikũhũra Joshua ngũhũra Gileadi tondũ nĩo matumĩte na makagĩa thayũ na Joshua. Don't think I'm going to say no, because I'm going to say. I can be the one that down that dog Gileadi. Nego tura
Praise the name of the Lord. Nikutulia Joshua muno. Tondu nikikira tumire Joshua. Ahote kuoya ai na coke guithanie na magie thayo na andu a Gileadi. Muthamaki ucio agicokaniriria mothamaki matano akimera riu ni ihinda rĩa gũthiĩ kũhũra andũ arĩa. Tambĩrĩria verse 5. Joshua 10 Mwari wa ithano. Tondu ucio athamaki acio atano Aamori na nĩo amũthamaki wa Jerusalemu, Hebuloni, Jaramuthu, Lakishi ona wa Egiloni magĩturanĩra mbũtũ ciao ciothe cia ita makĩambata magĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Gibeoni makĩrĩtharĩkĩra. Ndũthikĩrĩria rĩrĩa mamenyire atĩ rĩu Joshua ena ũhoti tondũ kĩrĩa Ngai ambaga gwĩka mũndũ arenda gũteithia Ngai akũheaga capacity. Ngai ambaga gũkũhe capacity. Na reke ngwĩre Ngai agĩkũrathima ndũkanamakio nĩ rĩtwa, ndũkanamakio nĩ kũrĩa umĩte, ndũkanamakio andũ anyu nĩ a, ndũkanamakio kana ũrĩ Godfather kana Godmother, ndũkamba kũmakio nĩ maũndũ macio. Either wĩna a background or not, Ngai ambaga gũkũhe capacity. Ramati tuinagĩra kana tuhunjĩria agatwarĩria TV-inĩ na thomeire ũmemerekia kwao umĩte kĩhiũ mwĩrĩ aciarĩirwo baba wa baba wa mĩaka 89. Mũndũ ũyũ rĩ gatagatĩ-inĩ ka mananathi na haha rĩ Ngai akĩmũhe capacity ti mbeca cia kumĩrĩria andũ-inĩ aumĩrĩrio nĩ ũhoti ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Ngai ambaga gwĩkĩra ũhoti thĩinĩ wa mũndũ ategũconsider maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũguo Joshua rĩ akĩamba kũheo capacity tondũ andũ aingĩ marũaga na capacity. What can you do? Your capability of doing things niwe hũragwo. Ti ũrĩa wana ũhũragwo, andũ mahũragwo ũhoti ũcio wĩnaguo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ona andũ makĩamba tũthimũ na magacoka thutha. Nĩ niĩ kĩoneki gĩa ikũmbĩ. Nĩ harĩ kĩndũ gwĩtaga kĩoneki na capacity. Ũhoti. Tondũ ũngĩheo wĩmbo na wage kũrũina ũhoti ndũnaruta wĩra. No ingĩheo ũhoti, ingĩheo kĩndũ na njĩke at least ũhoti ũcio ndĩnaguo ona ingĩinũra mũtagĩrĩire. Na nĩkĩo nginya ũgĩthiĩ YouTube ũkora nyĩmbo cia pastor kana gũkũ gwitũ Nyandarua wĩinaga mana niĩ ndĩ mwene aheanire ngerekano athuri arĩa atatũ na marĩa kĩhu. No rwĩmbo rwake rwĩna views nyingĩ gũkĩra rwĩmbo rwa Miriam. Tondũ rĩrĩ werĩ ena capability ya kũina ũguo na agekĩra YouTube. We ndũrĩ waina na ndũrĩ wekĩra. Na no ũramũcambia ndainĩte wega ndũkĩine tũigue na wekĩre ũkĩmũhĩtũke. Na ndũgirĩtio nĩma warĩ na kĩoneki no ũhoti-rĩ wa gwĩka ũguo-rĩ ũrakĩnjũria kĩ tondũ ngĩkiuga nĩ gũkĩmomora ikũmbĩ akũrinũ wenzangu-rĩ tondũ ngĩmemorire mĩciĩ yothe gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga andũ kĩrĩa manyararaga nĩ capacity. Rĩu kũrĩ mũndũ ũramenya no mũndũ ũrahunjia na angĩneo haha mũndũ angĩneo microphone ĩno angĩhunjia. I am exercising my capacity in doing things. Execution nĩyo ya bata na nĩyo yandutire Mbaringo rĩu nĩ Bishop Rũirũ ũramenyeka Kenya yothe ti gũthoma ti gũciarwo nĩ aciari moĩkaine nĩ ũhoti ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa ndarutithirie wĩra ũgĩtũma njakarare. Mũndũ acagararaga nĩ ũhoti ona nĩarauga nĩarũgama cukukia kana angĩ makaja kwenda angĩthurwo ndũrũgame we thurwo. Wena wanĩrĩire ndwenda cukukia wena wanĩrĩire kĩmwe ndwenda gĩtĩ gĩa cukukia aca ũnarauga ndangĩthurwo nĩkĩ ndũrũgame amwe. Sijui nini iwe inasumbua watu. Mũthamaki ũyũ akĩanjia gũthĩnĩka akĩmenya rĩu ndacokanĩria mbũtũ ngakũhũra Gibeoni na ndiramahũra nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ ndiramahũra tondũ nĩmaiguaine na Joshua. Ndiramahũra tondũ atĩ nĩndĩrenda kũmahũra ona matinjogothete ndiramahũra tondũ nĩ arata na Joshua.
and relationship. Adoma huko matihura watu maramatara ku mahura watu mose aganao. Wewe ndio unataka straight bullet. Tunaona gomero gya sera ne Bishop Ben. Tukumuhure no Juda. Kule ndo mama gara nuo huko. Titoto ni mehitie. Not on the masera na powerful people. Ate. Taruan. Mati dia ada taruan dia mana gara mena garu ya tu sera na kidiki. There are people who are trying to destroy you just because you are in a good relationship with God. Mudo watu unekwa tano yako na akali. Maana kwa mwatere kitu kyali ukurabe mori todwali mukinyane. Wewe no mechike mukinyane mayo ni mako. Noni ndo mwena wa akali. De mukinyane na nikonde arabi. Joshua Rili akipeo ni maji no peo ni mwana makiona mwana makimatano. Ndani Yesu wote akaja nyuma. Verse 6. Na waya makimenya aterere. Ogwo tuoka gokerero na itwe go gweta muranda bitu. Muthamaki unamenya aterere ora Gibeoni ati handu mora ni tuna Joshua. Ngeja ko muranda ga Joshua. Nao ana wa Gibeoni magitumira Joshua ndomereri kampeni yake ile yale Giligari. Makimwera atere. Twaguthaina ndugatotiganirie ithuĩ ndungata ciaku. Ambatana ihenya ũke ũtũteithie ona ũtũhonokie. Tathikĩrĩria. Rĩrĩa maumĩrĩirwo nĩ mbũtũ ĩno rĩ makĩririkana Joshua nĩ njamba na nĩ mũrata witũ. Reke ndĩmwĩre andũ aitũ. Na ngũmũthaitha ũũ mũtũrĩre ũyũ tũratũra tiga kũhũraga na kũingata andũ arĩa makũrigicĩirie kũrĩ mũndũ nĩ ũhoti wa gũkũhonokia hĩndĩ ya ũũru ĩngĩgakinya. Niĩ ndĩ kamũtugo wa kũmenyerera arata na arĩa marĩ arata kwa haha nĩ moĩ. Niĩ ndĩ kamũtugo wa kũmenyerera mũrata na niĩ ndiendaga gũtindanĩra kana mũrata wakwa nĩ agonyoka rita rĩmwe tondũ no ndĩmũrũnge mĩaka ngiri. Thikũ ici twĩna kamũtugo ka mũrata agonyoka hanini ithuothe tũkamweherera nĩkĩo na andũ makĩita. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩkĩo na andũ tondũ mũrata arona Ngai ndehererwo nĩ andũ othe. Am I that bad? Mũndũ ũcio akagwa depression down. Joshua nĩigĩte ngwatanĩro njega mũno na Gibeoni na nĩkĩo maririkanire kũrĩa Giligari nĩ kũrĩ mũrata witũ ũngĩambata na makĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgatũtiganĩrie na ndũkareke tũhotwo nĩ andũ aya. Makĩĩra Joshua ambata narua na hethirie mwe ngũmũhengĩrĩkia ĩno mũkuga kũ tasema Mungu. Tondũ ũcio Joshua agĩkĩambata aumĩte kũu Giligari hamwe na mbũtũ yake yothe ya ita. Rĩu ngoja ndoke wika ona thigari iria ciarĩ njamba. Thikĩrĩria Joshua akĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndatahire Ai na akĩnjũkĩrĩra. Rĩu ningĩ nĩ athiĩ kũhũra arata akwa ona ndigũthiĩ ndĩ wika kwambata na thigari na mbũtũ iria ciarĩ nja cirĩ hinya. Akĩmera kũkana akĩmera mũndũ nĩ ũgĩ ngegwĩra agĩthura ndokĩ nothe athurire arĩa me hinya. Reke ndĩmwĩre sĩire na andũ matarĩ kĩene okire ũgĩturanĩra na ithuĩ twĩkĩra rĩhia rĩu nafanya wanaume na tondũ mĩrũgĩ nĩarĩraga atĩra ndekĩte ũguo amũrora na ritho rĩa mũrata. Mũrarĩa ndagĩka ithatũ arabu mũkaria ithaa ndekĩte ũguo. Aujia wenzangu ona kũngĩgatura ndũkaneturanĩre na andũ arĩa matarĩ kĩene. Andũ mamarĩtwo nĩ thĩna gũkũ nĩ gwĩturanĩra na andũ arĩa matarĩ kĩene. Praise the name of the Lord. Niĩ ndaregire pastor niĩ ona hunjia na nĩ itherũ niĩ ndiendete rĩu. Niĩ ndaregire general. Niĩ ndaregire nginya itherũ rĩrĩ ingĩ rĩkoragwo wĩini-inĩ na andũ nginya kwaga gũteana niĩ nĩ ndaregire.
because I want to protect my character and my dignity. Todo ne sele ko tuga de ni ugi tuna na ndo matani kia. Ndio na ndo mutuga de mapagano mai. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio na ndo bishop makaga. Ando sio makemenya atia. Ja Joshua kemenya kwa patana kwa na ngitu. Atakati. Ugi ni kwa muno. Amen. Mwana kama wao hiyo jera. O jera kwa wake muradhi. Akimwera mukai. Ni ngoko gesagi kumawo ni naikarira nguruna kuma maitunga gikwe ni ukiwe ni ude muhinyereko ni ende murwaro dile bego cha dile be na pesa cha kwanda no mugunda wothe kaidamo timurime ni kumenya ore ongeka no musei radi kana yete menya ore ongeka negetha mugunda uri moto dina pesa cia mbego. Manake ari ohe tono kuya pesa mbele. Polisi hapo akiandelea. Ngababa. Ule wako musi. Aya ni nakane gutuma nai. Aya anake gutuma kumuona tono kura ile pesa ile na ile. Aya anake gutuma de mere hale sima. Masisi bolie makone. Na yo sibidie digaji keiba. Because siatera sengwa ate milioni mirongo ena cihithitwo mugunda ciarokire kuna macere igiciba eka ugi cigiciba eka ithano ikiaga mbeca ciacoka mwana gakĩũra baba wao waile abanona ndakinenehire wakana ndakinenehire ate mũndũ aranjĩra warĩ mũndũ akamenya kai bare mwone borithi wale mwana ndigani basi kule mirane jezi tutu ili kitu kebata adu kipeo ni makimenya muruda tuleta timuki kaide muire elo ziogo ehi praise the name of the Lord. Give me time. Joshua kiabata ndio batile na ndo yale agikora ne hende kalenda wekaja kalenda ushika agikora jesi isisia mafuroni matano imwe noyo now akipeoni meha at the verge of giving up nona lero bakoro tidikito handu no hana kale okwira goro gayago gayane kurado kuresi ya mama rete gudira no mali handu hari agaye magirira mundu Joshua agicomoka na akamwona nyakira Joshua atiri ndukae kumetigira ni undu nindikĩtie ũmwe ũhotani igũrũ rĩao andũ aya Joshua ndukae kumetigira tiakibeo ni hete ũhotani igũrũ rĩao niwe rĩrĩa ũkamenya nini tiaya rĩrĩa ũkamenya nini tiaya wewe watonya bara-ini uhotane no mahotane rĩrĩa ũkamenya Ngai nĩwe atuĩte a family deliverer ndukanende kumenya kana brother ciaku nĩ irĩ mbeca kana itirĩ rĩrĩa Ngai agakwarĩria mũtwe-inĩ akwĩre we nĩwe ndĩrenda kũhũthĩra nĩgetha mũciĩ ũcio wanorotwo rĩgwanjie kuorotagwo na njĩra ya mwanya ndũkanatinde ũkĩrora around oya maiganjie gwakĩra mami wanyu hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩkahingũrwo we nĩwe ũkagwetwo makĩria. May you become a family deliverer. Joshua akimenya I am the deliverer of Gibeons akĩingĩra bara-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ na ũmwe wao ũkũhota gũgwĩtiria gũtirĩ ũmwe wao ũkũhota gũgwĩtiria rĩngĩ nĩ mwĩre kũhonoka ti gwatha gũcemania na mageni kũhonoka ti gwatha ũkũhũrwo kwanja irio nĩguo ũkũhũrwo gũtirĩ mũndũ ũkona cukuru na mũrethia mũtaro nginya family yake no ũrohonoka tu kumbũre Jesũ nĩ mwathani no hana tũrenda gwĩkĩra into ministry na arĩa mũranja gũka ministry-inĩ rĩu nĩ mũraigua ũrugarĩ no waigua Ngai nĩagwĩtĩte ministry-inĩ ndũgekĩre ngia ya ribathi ingĩra nduka ministry-inĩ rathiĩ ya ribathi mũbĩa nĩtũĩ nĩũretigĩra amũrwo na ũrore itũra rĩrĩa rĩho
uigire priesthood very fast. Oro meriere todo tio niwe. Todo tio niwe. Todo tio niwe. Dabere jeisi mwana murato mwakwa. Au kiria tereni. Kanyama kau kabere dio ha. Utire kodo ageni. Kwaja na kokora he masabe arafike heri. Lu adu na kanida beni na au kama ya kanida. Tano hemani ya kokora he hatiri. No urenda ikikeka na beni wako ari dai witeka tio neni. Lewo muthi hotana na ta hotana na ya mudagi. Ndio hotana ni makuta wako. Ndio akinya ndo ayo kuja. Gaya ro ko hotana ni ndo wako. Praise the name of the Lord. Miaju ni okala kai ministry. Proweta ba isino da kwa muro. Ona isiwa wi. Okwende dete kai ne ko mutugatira. Para ke ubo. No tenia ke ana sai. Ko mo rasu mulitara. No to ne tu amato mago tuga kiduke bata. Todo mane ko mo ga na to ne tu ne mutugata kai. Ne mo fu ne to ne mo ba. You will never hear anyone talking or speaking anything about you when you don't act in a meaningful way. Nunu watu wa matu wa ubuo. DJ Yasiri wewe marahikania. Unaona kumana ngo wetre marahikania. Kwa hiyo ndio ziana. Ile wale siku. Ndio anazungumza na baraja. No to watu wanato kama kutumia wa mbona ndo makamenya ni ate the right direction of life. Kutiri munu kaya na shughuli nawe. Wewe mukawa ugetinagiryo madani na boso na dufigo. Nora keruge nenda kwekoi. Hau ho kwa kinya go safu ya kunyanya kogo. Arasangiria aikie mukatori gwa kamega na. Onorani lodi ndakakoria kiyo. Nora ke ore atadokera ndo atiriri na munene ni ndari kia gwaka na niko ga maperi su mugia go au na ha mugia go na nora ndo wani ndo wani nora gya okirite soke o muthenya mumwe na munene ushire ni kwita na deposit tondo niko kurukira ma in the next 2 weeks hau na ona ucokagiria no o usini aliro ahakumurago ando majara ko tamatari hakiri mane mae maiteto hau na tene akakinya kaida kamo ana na rakiania mae to muri ko ma ko tunakirukia bata hau noho bara ya kuruka nili Joshua afikia kitu ya bata na agetwa ma kurege agibeon alifika ndo ya mama rimwe rero ramenu menyaga hena handu randi tukanende ni andu marako osao nguru Bwana Yesu atukuzwe. Ni na ndejera kinya kusela nao. Aya na Pastor Frank. Ndende mera ni ndikwenda kuwosho. Haria ndagi tell me. Wewe umenda kwiro owega bao. No matira kwiro orurea. Mirugere mwe kutumia mako itaya, mako italia na kwire. Na henga batarathie. Tia kutura na makwira wega. Ekebira ku haria wahitia. Adoma ituturungi tu ne kwiro ha bishop. Kinya Mungu mudhiere ni tena dali pasa kiasi mudhiere ni dimenya ora da kaida dimenya ora da dia ukaga mura brother bishop wa kinyo kangiro nuru kiona ari kinya kitu kwe munobe ni ne wo kikiri dia ndo maketera mo ki ministry ya mundu akoga we mukagege doli makekagwa daimwe sia rushini sike kana na sika kumwe kwira asabito hayu kunanga Tarakia uje maro mahaka wakiuri mukendito. No era se to mo uje na itawe kanda. Na ni harana toa uje kitu na nakera no toa uje tumia malika mama mi. Ugapo menye na haha. Tia kwenda kuira o hindi ciothe. Muthama kiwa korwo na andu mamwira uria arenda kuigwa hindi ciothe. Muthenya umwe akiuga nguo ciothe. Na akiaja guthii kuri ngombo ciake na akiaja guthii bara. Ngombo ciake kamurikai muthamaki. Warutire kuthuti. Wow! Lakini kwa nani tutina ko tunamuga makira kumenya adwa yale ni hade mikade ko da mada ya rumuga makyo hori ya gombo yake kuna tajutio kaki no ne ataki kai kwa difuko
na muthamaki Edwin muthamaki alisema na mugoroke mwanyi de muguto mulia mwagai ona taduti hapa mwana itaga no haire tai muno todo mugoroki ena hakiri okera rapo bosi yake tigai okena ndio maramura oma wega amukoni reke haya wahegesheka andu makuru genege dodiewe Dizem mundo when the beauty ne jagana kaiba dimwe itekagira andu makuire uri otendete kuiba because in criticism there is something good that can come out of that. Bishop is man, he bishop wa give a bishop wa we give another me atipaja witi ya dono bishop adu mpaja me kugagiri na nira dungumi Bwana Yesu atukuzwe akibeoni makira Joshua na ke Joshua kiro nega baade no pino ndio gutofora neki adwaya utiro nomwe okota wetiria neki force eliakaye kira denye wapo weno gemetekeria ehoto weno getekeria I know nini kiwato kimono makwete ngoro nekwiro weno gerudia gai adora ko bra bro bige kanida tano muno gya mwini ate ha okay mwini ate gai miru atunde kese ya campaign wa bie ke ngona miru gendo yo getekeria Inyore wewe ni wake hoto. Bwana Yesu atukuzwe. Daudi era wona murwanyina wende toyo wakakwiro la bane to kubibe. Wewe utire kwa ja ukulibe. Soka kwa ja mutwe. Ndio mali kwa mali wake aliyanyina ndio mali na ipolisi kana hata si agogo. No Daudi kakemera ndio kakorotana. Kwa ja akali wa nani kai nini? Lakini hata wao na kwa hayo. Okay. Okay, ana mali wangu kama hakikota akatoa hapo ya ndo mwahiki akakona ndo mataka hota hiki ndio ona na tudura ka asomani ala tudura ka pera patukula na maigiro gagira yake aigana ate mirongo mugwanja age kama nafu 70 ina ndali akasoma abate ku Daudi ndiye kikira hano okay go there ekai demu rimwe no yawete kaya capacity ili urenga na ni kwire ona mandiko muga dukanareke mundu akwandare tondu bimwite abo mumego kumakwite ngoro ni kwandare tu ado mumakwite ngoro ko ni kunyihio ado mumakwite ngoro ko ni ngoro matike hota na magesinya matike hota weno hote abiriya biashara yo no hote iwa abiriye no hote ale kuna jira ministry okai no hote totini ne kasirika aitoka shukura ndo maneno huko kila kuna mambo basangana huko bashirika malio aitoka ngara mama wakati mtiri mnamo ashirika malio no kono weka yendele ile mwanga hono ekiona mali ya polo ka kuma ngi kutorogidia mali mori kamuga ko modi alira kanira amenye ni gayo lala lekene kulikia ndani hiki na wa time ni wote Joshua nado akaita makirara magiki tukuothe nerekaida kibioni moimite girigari magitharikira amori acio materigiriire dikiriria mate ko marugatiriri makimahithukira materigiriire because when God gives you a capacity he gives you chances nona mieke hana woni gai abiriria gai yakuhe mieke chances gai akimenya Joshua ni maambi akimenya nani ne kuma hemweke mate ko maruga makihithukira andu acio materigiriire agihithukira demo cio kugia uterigiriire kotange turi ugo muthi akorwo ni kurahithukira kira gikugia
kota kituri umuthi ihoya leo ya kuliko leo kuhithukira kila Kenya aliaga ciana ciake. Bwana Yesu atukuzwe. Na akamani agĩgĩtũma Aamori manyitwo nĩ kĩmako kĩnene. Andũ acio makĩnyitwo ti kĩmako kĩnene. Rĩrĩa maumire mbũtũ ya ita ya Isiraeli, nao Aisiraeli magĩkĩmoragĩra kũu Gibeoni, akĩmateng'eria mamaikũrũkĩirie mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni o makĩmatharĩkagĩra. Amwe nĩ kũũraga na amwe nĩ gũteng'eria. Na matiragera kuri andu mekugera mianya-ini ni kuri andu miturire-ini itu matekugera handu harie ni kuri mathina mamwe matekugera handu haraganu ni kuri ruo rutekugera handu haraganu ni kuri kieha gitekugera handu haraganu ni kuri maundu meguthaganagio with time yocoke with time atugatiri kuri ndu cianyu sio tungata wanyu iti maria tagangeti maka haria marona niho maratonyera ithuĩ tũicinga itharĩtwo mwaki-inĩ na ithuĩ twĩhokũthĩrwo nĩ Ngai na mũndũ wothe ũgokĩrĩra ũrĩa Gibeoni mokĩrĩirwo nĩ kamwanya we ũrĩiguaga ũkono ũcio nĩ arĩa marahũra ũkonaga kamwanya ũkoria rũgiri rũrũ no mamanĩra ukero hena mundu thoneira hau ukamenya ni hindi Ngai akiruta wira akuonagia ndĩraruta na njĩra cio tũmĩanya thũ cia flying eagle tũmĩanya amwe nĩ kũũraga amwe nĩ tũmĩanya maandĩko marauga makĩmahũra rĩu kwanja tiga ũguo barathirire makĩmakinyia Azeka na Makeda kũrĩa marĩ mwena wa Nakeda na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Aamori acio maikũrũkagĩra mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni manũkĩtio nĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli, Mwathani akĩmourithĩria mbura ya mbembe nene mũno. Rĩu nginya Ngai nĩenja kwenyũranga matu. When God comes to your rescue, Ngai agĩũka atue matua nĩ rita rĩakwa rĩa gũgũteithia. Rĩu maandĩko marauga andũ acio Ngai akĩmahũra na mbura ya mbembe. Nona andũ arĩa matanahota kũnyitwo nĩ Joshua. Nona arĩa mageire mĩanya-inĩ kũgera na hau mbere hena gabura ka mbembe Ngai atagathothaĩte. Nĩmũrĩmuona thenema-inĩ ũrĩa nguruneti icokoragwo na andũ magaikĩrio Ngai matu-inĩ akiuga oyai gabura kega ka mbembe maandĩko marauga ĩkĩmakinyia Azeka nao magĩgĩkua. Aamori arĩa moragirwo nĩ mbura ĩyo ya mbembe maarĩ aingĩ gũkĩra arĩa moragirwo nĩ Isiraeli. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mbara itũ ĩkehera moko-inĩ maitũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ moko maitũ magatiga kwĩrũrĩria, nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai akona ona ithuĩ nĩ tũnogire amenye rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrũĩra ciana ciakwa. Rĩu ciana ciakwa horai reke njũrage thũ cianyu na kĩrĩa niĩ thondekaga mbura ya mbembe. Ũgatho kwa iwe nĩ ũkinyire handũ ha kũrekereria indo cia kũnina thũ-rĩ rekereria nginya mbura ya mbembe. Arĩa moragirwo na mbura ya mbembe with time, it should be with time. Arĩa macomokete moko-inĩ ma Joshua tondũ nĩ erirwo gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũgwĩtiria. Ngai akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ gabura kega na ti mbembe igate mbura ĩyo mbembe ĩroraga mũndũ nĩ mbembe igana mbĩci-inĩ yakwemwe mbembe arakũgũthanĩra gũthika. Nĩ mũkũmenya gĩkuũ kĩa mũndũ wa mũndũ gĩkuũ gĩake nĩ maimagarire magĩthiĩ mbara na ndanagũgũ nĩ mũndũ oragwo nĩ gĩkuũ gĩa gĩconoko. Nĩ kũrĩ andũ meciragia nĩ ũgaconoka no nĩ kĩao kĩ igũrũ weterera. Kũrĩ andũ ũkonaga magĩthua ũkamoragia nĩkĩ onao matiũĩ mbura ya mbembe ya mũtũrĩre nĩ yamagũthire o ũrĩa makũgũthĩte. Mbura ya mbembe nĩ yamagũthire magĩ
Facebook, matureka ile YouTube, ririkana Ngai wao. Yale gafuraka. Yoko oba ngisi bagetu kali gone idatu okerare age o kinya to kona agoro ina mau nenda to kinya hare go surano gamnyeri na inya bekiena muthenya oro ucio mwathani ahotithirie andũ a Isiraeli kũhota Amori. Joshua nĩarĩire mwathani oigire atĩrĩ Aisiraeli marĩ oho. Joshua akimenya atĩrĩrĩ ndithiranĩtie kabara gaka na haha nĩ ndĩratũmũhingũra maitho mũno na mũndũ wothe ũnyitaga maũndũ athikĩrĩrie tondũ nĩrarĩkia na Joshua rĩrĩa mũndũ ũrĩa Ngai anjia kũmahotanĩra akimenya nĩ ngwarĩria Ngai reke ngwĩre ndĩmwaragĩria Ngai tondũ nginya rĩu tũkirĩire Ngai nginya akajia kũria atĩ rĩu tũtĩaga nĩkĩ kumwarĩria kaingĩ ma akoiga atĩrĩrĩ nĩtũrĩkanagĩrei nake tondũ nĩgwendaga Joshua kĩririkana Ngai kũrĩkanĩra nake tũgũte mahinda. Sometimes as Christians nĩtwagaga gwĩkĩra kĩndũ twĩtaga gũtuĩria ũhoro kwĩ Ngai. Ngai ndĩrenda kũiga nduka ya nguo tuĩrie ũhoro kwĩ Ngai. Rĩrĩa Daudi akorire kwao nĩ gũtahe maandĩko maugaga nake agĩtuĩria ũhoro nĩ Jehova agĩtuĩria kana ile ndarũgama agũtuĩria ũhoro wega nĩ agũkwĩra kana nĩ ũkaingĩra kana wakũmũragira kwa ini mwega mũndũ mũhotanĩri na ũngĩre yake ya kawaida mwega kama tara buru mwena ũrĩkũ kama mwesimu atakũthi toko nĩkĩ ona andũ nĩmarega tuĩria ũhoro ona ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ andũ arĩa matarikarĩte gũkũ marahika rĩu mareka ũhiki tuĩria ũhoro. Nake Joshua akimenya to kũhotana reke nyambe njoke he mũthee nyambe ndĩmwĩre ũrĩa gũthiĩte ndĩmwĩre kũrĩa mwetworaga na kũrĩa weninĩra tondũ na Joshua nĩ wĩra kũmũria atĩrĩrĩ nĩ mũgire wĩna gaburaka wĩna kabura ũtigĩtie kũu augire Aisiraeli marĩ oho atĩrĩ we riũa rũgama. Thikĩrĩria Joshua akiuga atĩrĩrĩ bara ĩrĩ oho. Listen to me. Bara ĩrĩ oho. Niĩ ndĩ haha, Aisiraeli me haha, Amoni me haha. Joshua arora rĩ akĩona kũrenda gũtuka. Arora akĩona kũrenda gũtuka na gũtuĩkire gũtirĩ mũndũ ũkũnjĩtiria no nĩ kũrĩ na aigana ũna matathirĩte akĩmenya kĩrĩa ndĩrabatara nĩ time. Ũguo ndaheo time ĩno nĩ ngũrĩkia. Andũ amwe gũkũ ti gũthira marathira kĩrĩa marabatara nĩ time. Andũ amwe gũkũ ti nguo njega matharĩ kĩrĩa marabatara nĩgetha makinye harĩa nduka ĩrĩa nguo ĩyo ĩrĩ. Andũ amwe makaiganĩtio ũguo na kũhika ti kũrumwo nĩ time. Umai makanitha makwĩragwo atĩ we nĩwarogirwo ndurumũroge ona kwanyu gũtirĩ parental crackers tiga gwakwo maguta ngamũvĩra tiga mũthiĩ itũ nyũmba twaihoera twĩohagwo itambaya ndune tigai na andũ acio maramwĩra ngamũrĩe kĩ time gũtirĩ mũrumũroge kwanyu ona mamanyira na kĩrumi ona mũrĩthire wa ngomi gũtirĩ kĩndũ rĩ kĩrĩa ũrabatara time. Ũngĩkua thaa ici Joshua Biden ndũgatuĩka kĩrĩa tũreciria nĩũgatuĩka. Ũguo heo time na ũheo matukũ ma gũtũũra tondũ in the timeline ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ mena hau mbere. Aciari arĩa gũkũ marora mĩaka yanyu ũguo ta mũkũrire ta mũkarĩkĩrĩria ũguo mũtikũrĩkĩrĩria ũguo heo time mwĩna ciana irathoma na ciana cia ciana cianyu Ngai no acirute kĩndũ
Veronica mwana akara kuira ina ganye ko kreto shalkido. Ndio naleta roka ina mohe. Because time is the factor. Now I will not die a premature death. I rise against any evil accident in Jesus' name. Okay, but give me time. Hey, Hida. Why Hida? No Gauranaja. Why Hida? No Garomanadeki. Why Hida? No Gabina Deshabia. No, her family are quite Hida and Toka. You need time. Joshua Kirato. Oh, tell you what. Joshua Rugameta. Oh, tell you what. Na nego tukakora na gotuka kiri arabata ni time na negela nge time nekia kiri akira liyo tonwona niyo ya ngoga dinasale kinye dumayoke itahota nite dahoya gai akikorone ani maundu maku marabatara ni wale rugame ogie time abekewo ni mother nature. Praise the name of the Lord. Who can do what to go man and visa hamari mulimo? Muti heo time. Time. Ado pedo marapatara hii. Kumaha inahale hoka ni waore. Haha marapatara ni wale negereha. Joshua kemenya kile abuela. Dikwete akai boto ege. Dikwete akai Jesse ege. Kumhoya time. Mande kwa maraba ati akiwa. Where you are? Where you are? Akiriaria. Where you are? No gama orogo. Orogame orogo. Diega kendo keke dada time. Where had the kiti urowangi beyond? How worry? Where had they? New to what beyond? Or where had they tell you what? Look at him. Oh, now we're reading. Now I'm ready. Come worry to walk. No gama orogo. Now I'm ready. Don't know what yago to come. Akira mwai. Ome. Omenyewe do walk and watuka na when you are the muganya no andira na die kire andira patara time akera ni oa na ba mweri ko wori o kona ka borale ku oya du bide mweri do ka nge boka na when you are do ko ime ha todo ni dira patara time. No me queda dunia. Ni dah patah mau time. Negara bung jadi udah bung jadi. Dah patah mau time. Dua ke bisa muela, bisa purong kau bagi suka. Kali kurang kali ini suka apa itu? Nama tu mia wah kena kau kali bukan saya. Cuma kali kan orang mati malu. Orang patah time. Aduh apa mai hida uko neto kona kiri atwenda kapuna leo masiku mama mego uko ona mena siana ile to give them time uno mtu meo kwa kata na bila mulitwenda basi ya nani na kwa video akero tena mtiana mleto sio ena siana ile toka ga nije katisha ndoka mama kama yala telele mutulio na waikiro nenda rudi metabata wako mutulio wako ile Abigaili mane kama yala telele na kenda ungi akimutumanira na ke Abigaili na yetu ake eri make haisa para make to alo Daudi mother of two ihidale yo hey time tena si alenyo chorani hikakai kwa kwangu ndani na dogora ada dogo tu baba ndio ile tu baba akena tidak kai era sana simugate kai era sana simugate hata kwa mwanao kufafa kai unia hewa sosi inuka kana kai kai ora kila mtu atu na kulaya bebe niki kia kakire niki ndo amori kia na ndo tene tigai kore kia na ndo tene mahei dati wo kulaya bebe e bude kwena liyo tati wo kwa jau kana liwani nikero ro wame na wo mwali ndo woke owo
kila Joshua bila ku create the time. Create time. Ado mama yake time time. Haya, mungi yako hita. Ado kai. Mwa kwa ndo maida mwasono ndo mahita. Give people time. Give people their time. Ona mtu ajitama mikrofoni au na kumwa mudhi ndatoma tukatira mwana na niko hujia. Munegere hita. Osio akabaragia guoko. Rio mikaja kwa kumana ikarigiria hemwa zakaya. Kaberia hana kadi hana sio ile okera hiyo twa andu acio moimete ihinda no menye tu ya mundu iki au kwa ihinda ndiro akinyanira ikaje kuga ithe no ama saitani kana waiya wahika ajua ni mahudira juju atini au sije mundu na mete na melaiga na leo timelaiga ni jo hero rani ni wega okera ari yangu kurusia ile jo hero leo Johel time leani created people anu mahabatara time arun ayai eba mulwali ketie nani tagiri wesi yeru we uhana raisi uhana hii tagiri wesi yo wa modo ulikanaga wali ketie nani tagiri wesi kali mahera story siapa tumia wabito ogana siapa waidera no widui ati siapa waidera utiri mwana wakira rafini ne kwa tao nga wabito atudia na shilingi 50 kwa mai kwa jere hiyo ati utiri mwana waidera ogekira rafini Rari ukeye ya wakai atiyaro ministry yari kuona kabla kurire muthenya uria ndamurirwo bishop tonda inukire musigica mathiko mama yangu uria twaingirire naya witu gicari tondu mutumia ucio nacokire kuhuruka arakuira kijitaga ti bishop ajitaga ngisho kumbeni mwana wa irani atuikire ngisho kumbeni na ndetoe na taragia hito ni kumenora twahanaga na nikyo leo gire bono ngimena mundu atia ndukana mumenere ciana ciake kabomene mundu uri ungienda no ciana ciake nigira gikuroga kabatriri urenda kunjira sugo inyima gutiri mundu aramanya no arito irim ginya kwa mutumia ucio arumanaga kwandikitwo ngetivi ona mbica ndubati kuhura. This is a protected area. No photography kuria warumanaga kwandikitwo ginya kihiko ndubati kuhura mbica tondu wa time mutumia ucio within the timeline ciana ciake igithoma riu mwene president uriongi tamaka in the timeline of God handu Ngai agakubangira maundu maku ndiano yarugamire nikuikia ndarikia mathai na ria ngarikirugama oro uguo kiria riwa rikimwathikira rikirugama ona mweri ndoigana guthii o nginya riria ruriri ruu rwahotire thu ciaruo o nginya riria ruriri ruu rwahotire thu ciao ikiriria riwa rikirugama akigia more time indi mandiko muga atiriri riwa riarugama na mweri wakiritirwo muthenya ungi a full day igikirietwo ni undu wa Joshua muthenya utari mubango ukigi riu mundu abarorete kuga tari mugatorwa riu atiri mundu wali maganga watiri nikitaraumira nikitaro kamuthenya gokire na mandiko marwa nginya ruriri ruru rukihoteka Ngai atagikurugamiria some situations nginya uhotane gwithire time yukana victory time ni yukana perfection na time ni yukana ukinyanira niki riwa rigikirugama rihandite ki matu-inĩ gatagati
na rĩtiga na gũthũa kwa ihinda rĩa mũthenya mũgima. Rĩtiga na gũthũa mũthenya mũgima. Mũthenya ũngĩ ũtarĩire okorwo parĩ thikũ ciarĩ 30 wanyu karenda ĩyo yagĩrĩire thikũ 30. Niĩ no hoe Ngai eke kĩũndũ gĩtarĩ kĩoneka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku egocithie nawe. Reke andũ moranagia atĩrĩrĩ, ĩka ũndũ ũyũ ũngĩhoteka, ĩka maũndũ maya mangĩhoteka. No nĩ Ngai arenda gũkwambararia, nĩ Ngai arenda gũkũiga handũ hegũtũma harikanagwo. Ũhoti akanyũmba ya cumuni kwanyu gĩcagi gũtirĩ. Ũhoti kĩrĩa gĩtarĩ kĩaingĩra kwanyu tonyia. Ũhoti kũrĩa kwanyu gũtarĩ gwathiĩ ũthiĩ. Tũkona na rĩko mami itwe muoyo. No ngĩingĩra ndege. Na ti ndege na ngĩthiĩ first class. Protocol hostel. Manarora ngarĩra hau thĩinĩ. Ndiarĩrarĩrire hau thĩinĩ na marorire tũvideo twakwa. Manarorire ngĩona atĩrĩ, o arĩa makoronize aruka. No manadungatĩra. Tokakorio, what can we give you? A clatter. That was a clatter. Some cakes and guy. Some wine. Give me no. Get the together. No, the poor Barbari. Hey, I don't want to do Unia was a navy. Okay, go ahead and I'll have it again. This is my prayer. Really, what did you want? How can I have a trade? Would you want a car? Oto. Okay, Tausio. You don't want to come over. What did I buy a woman at Oki Tausio? What did you quagga? Pereo, on a Canadu, on a Ginabudo. Lady Amana had the king of Mabo. You know, don't be here. That's all. Can I count? Pereo, ona Dugocio, Mudennoria Gai, Ante Kile, Mugabo, Wabono, Gayande Botoma, Neandicaria, Nikiroy, Nahoya Mundo, the Vivo, and the Corona Gamete, the Nino Keramuani, the Tondo and Mie, they Yore Wito Bogakigo, they Yore Giga Wito, they Yore Kenya Mamina Matana, the Perera, Jehovah, the Keramuapo. In Jesus' mighty name. I come up with the guy you want to get. I want to get to Mabua. Gaida the camera Mabua, the Toto Modusio, or the Ahan. Gaida the camera Mabua Modu, the Kona desire. It is the new Modusio. Oh, yes. Gaia the desire in your heart. Joshua Daruga Magia, you are Daruga Magia Mweni.
nigetha agano arugamagia ahotanire ruriri rwa Ngai. Ngai aroetekera tu kurugamia maundu maria makugiaga. Ngai ambe agukirietera time. Ngai ambe aguthondekera ihinda tondu wathondekerwo ihinda ni ukuhota. Wathondekerwo ihinda ni ugakinya destiny ini. Warugamirio ndwari ni ukona rucio rwaku. Ngai aroetekera kuguthondekera time. Ngai aromurathima. Ngai aromwika wega. Ari toro no rugame na maguru maku ire mwathani ndaguthaitha. Ndaguthaitha